tweteire. Miaka 23 ikoretwo iri ya maithori na kigiriko kuri family ya John Ndung'u kuma itura ria Nyacaba Juja kaunti-ini ya Kiambu aria makoretwo magicakaya kura kwa mwana wao. Elizabeth Wanjiku orire mwaka-ini wa 1996 gukirikana athiete Nairobi kugira mbeca erirwo cia harambe ya kanitha no kumagia muthenya ucio ndari ahunduka na mucii. Koguo hindi ria aumire gwitu mucii aumire akiuga athi kuoya mbeca iria erirwo ni andu aria mamwirite tondu ari mugeni wa gitio. Muthenya wari wa Thursday harambe ya kuhilita ngirikana date ciayo na kiuga ni guthie kurogota mbeca kuri andu aria hoete kandi cio nigetha turehere muthenya wari wa Sunday tondu harambe yari ya Sunday. Kuringana na family no Wanjiku nionetwo mwena wa Mombatha makiuga aya gukorwo atahirwo ni ikeno na kuriganirwo ni kuhunduka na kwao undu uria utumite makorwo na maithori. Ciragia ta Wanjiku oreire ikeno-ini cia thi ringi athi Mombatha agithia akinyitana na ngurubu njuru agithia akinyitana na andu matariega. George Njoroge uria ni muru wa nyina augite kuma riria Wanjiku aumire mucii thayu ni wathirire na maitho mao matuire maruthiriirie thome mari na mwihoko Wanjiku no agacoka na mucii. Njiguaga ngoro yakwa ithiite thi muno ni undu wake no ndimwire Wanjiku my sister ni turakubatara muno mucii ucoke. Na uria matuko maratiruka noguo ngoro cia family no irarituha ciagago na mecurania ikaingiha makiuga maitho mao matiniaraga maithori kuona kiria Wanjiku atigire no mbica yake iria nayo imongagirira ihoru. Iria kuma Wanjiku ona nindagire gitara ni rwadi kindu matimono menge nyitaga ona ndungijira undu njokere urungirire ndahingicanire meciria no kwiyumiria ndiyumagiriria. Gukiri uguo family no ni rahoya mundu ungikorwo onete muiritu wao kumamenyithia makiuga uyu noguo undu uria ungituma thayu na gikeno imacokerere. Tuiguite ng'ano nyingi na ng'ano icio ciothe itire cia twerekeria kuria Wanjiku athire. Ni turakiuria hihi mundu uria wothe ungikorwo anamuona mundu uria wothe ungikorwo anamuigua atu contact kana tuhurire thimu kana ageri uria gutumenyithia. Wanjiku ni turakubatara muno na kuri uri Ngai arokuohora kiria gikuohete na maundu maria makuohete marokuohora na nigetha tugie na gikeno. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna.